Cucu uyu eke inde muhe karugano gake. Cucu uyu nundu wa muiritu wake akuire akimutigira ciana. Cucu nundu wa gwiciria ciana akirwara. Riria turoire ciana ciake arahona arokire rate dawa haria. Pastor Mureithi ndiye alimuombea hapa akampaka mafuta. Asho mokali aranyineire ukawinere boro aranyineire. Kaha. Kacucu. Na mutumia uyu twamwikirire comprehensive supply ya irio cia ikumbiri ya Ngai. Okacucu. Mutumia uyu murona riria turoire ciana ciake uko haha nduru waranga haha rago hau wono na cucu uyu ndonaga maitho maya athinjithirio ni ndungu niguo akianjia kuona. I want to show you what compassionate gospel can do. Cucu uyu tuoya ciana ciake aigua ni ciguthi cukuru ri niguo arokire arate ndawa na munyore niguo bagiti ta twendi niguo au maari wanjirire weka atia taina nio wanyineire gurekia kiateri-ini otangu andambuku neume gikeno giaku hotage gugukumia. Augire ndawa icio ri arekia kieha giake tiri-ini ta nguo ndembuku na ndari aranyua ndawa kuma riria twanoire ciana ciake. Amen. Na muthuri uyu kujeni Sunday hamukupata chance ya kusalimia cucu. Niguo Andu aya nio marakuaire ciana ciaku miaka 4 abawite ciana watoto wa cucu kujeni hapa. Na watoto ihinda njokia ngatho. Watoto wa cucu wote wawili wakuje hapa. Watatu. Mmoja anaitwa hajaandika majina lakini wako hapa. Wapi msichana huyu wa cucu na kijana? Hello, Rachel. Rachel Wamboi. Na huyo kijana mwingine? Maxwell Muthee. Maxwell Muthee Kiengei kuja hapa. So kia gatho cucu. Mwathani agocwo muno. Rugano rwakwa no rwandikirwo kabuku ndironire kaigana uguo getagwo dictionary na rutingeiganira hau. Reke tu ngwire ugeithie mundu uria wi hakuhe nake. No mwire ti ngeithi ni ngatho cia cucu. Ni to ni munyitireire kurera ciana ici. Mutingemenya maundu maria mwikite no Ngai ni oi. Ngai ni uria mwikite gutigwana ciana ta ici. Ona ndioi katigwo kamwe niki getagwo akwapi. Hiyo mwingine akwapi? Akuje. Ndio muone ile kazi mnafanya na ile kazi Mungu amewapea mfanye. Ndokira guku ndena thina. Reke njuge tutonera heyo hinda na jetagwo Ngai akanjeheria ngathi kioro ngakorwo ni njagire. Tugacamania na cikuja akanjira ni ugwethagwo. Ndire ndoneka nigetha Ngai oneke. Ciana ici kirikirwo kiama ndingiahotire gukira haria ndari to ndari murwaru muno. Ingiokirire ingiagwire haha ni kumaka. Ni ndamakire na mbere yo riria andu mwaheagwo twaragia uhoro wa cukuru. Akanjira cucu wethe tubesa tunini na nie tunini tucie. Ndarutirie ndwari hau ni kumaka tondu ndiari onake ndambiriirie kumaka ngagwa thi. Ciana ici ingiheana rugano rwakwa ni moi uria niwe mukuru ni ararikirio form 4 uyu ni warathie cukuru no uyu warathie junior secondary. Kurihira junior secondary na kurihira uria ri ndiramakire muno. No Ngai ni mwega to ni mwagiriru na ni anjikite maundu ma magegania. Ni ndiracokia ngatho ni tondu wa bishop kunjitikira gwitikirika ti kindu kinini. Ndiracokia ngatho ni tondu wa moko-ini maria ndagwire mandungu ndangimenya uria njiguaga twina ciana ciakwa. Ndiracokia ngatho ona ni gukoraga ciko haria. Ni ndirenda gucokia ngatho nene muno ni tondu wa muthuri uyu ndimuhiti my brother. Ndina brother na itingi ndeithia na mutumia wake mena kana kao mangiigira mbia
mena maundu mao mangika na mbeca no maretikira tu kone cianda ciao ndireho ndirire hau. Thank you ona ni tondu wa ikumbi riria ndaheirwo rutha ngioka guku ciana ici ciahunyukite muno reke injarie ma no unyone oguo na nguo ĩno ndĩnayo nĩ ya matatũ ti ya makĩria moguo no wone ta itarĩ na thĩna nĩ tondũ ngoro ya mũndũ nĩ mũhenagia. Nĩ ngenete nĩ Ngai ũyũ. Hũraga thimũ ngera Ndũng'ũ ndirĩ mbia itho rĩrĩ ithĩnje ngamwĩra ndirĩ mbia akandũmĩra rĩrĩ ngĩrĩ na njereri ndĩrenda gũthĩnjwo ndĩmũhũragĩra ndĩ thibitarĩ njagire gĩa kũrĩha ndanjokagĩria no mbia ndũmagĩra ngarĩha thibitarĩ. Maũndũ marĩa nyoneire gũkũ ndingĩhota gũtarĩria no Ngai witũ Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ. Mũthuri ũyũ ndamũĩ tene mwanake nĩ ndendete gũthiĩ mũno rĩrĩa arĩ MC ũhiki-inĩ wake tondũ nĩ ahotaga gũgũchongoa ũgacenjia ũrĩa ũhana. Ndiũĩ agakinya haha akinyĩte no Ngai nĩ mwega nĩ tondũ nĩ amwambararĩtie. Ingĩmũhe rũgano rwakwa gwĩciria gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩmenya rũgano rwakwa nĩ kũrĩ o ũmwe ũnjũĩ ũrĩa Ngai andutire kũrĩa andutire na maithori maingĩ mũno. Ta ũrĩa mũrarũgamirie mũthuri haha mũramũhe ndarutirwo ndĩna thĩna mũingĩ mũno nyina waya akua ngĩkorwo na thĩna mũingĩ mũno wa kũrĩha nyũmba. Ngai anjoire kĩndayaya akĩndwara kwĩ mũndũ ũtanjũĩ nginya rĩtwa akĩnjĩra oka ndũkũrerera ciana ici rĩngĩ nyũmba ya gũkombora ndakũhe haha na rũciũ nĩ ngagwakĩra nyũmba ya kũrerera ciana ici. Ũguo nĩguo Ngai anjĩkĩte. We nawe he mwanake ũraugire atĩrĩrĩ ĩgithe Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ĩgithe wakirĩte ũnyonie wetereri eterera Ngai na Ngai ti mũndeni. Mungu si mũndeni. Ngai ndarĩ thirĩ wa mũndũ. Kĩrĩa ũhandaga haha no mũhaka ũkagetha. Mwana ta ũyũ wanararia na kamũtu na mũhuko na sadaka yaku no mũhaka ũkagetha nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai. Rũcinĩ hũrire ngoro mũno toguo ndahũrĩte ngĩũka ngĩkora bishop ngĩmenya ũyũ niĩ ndigũkua ngũkuĩra haha mbere yake ngĩcirekia hau na kene pastor mũrĩithia oere nĩ ndainũkire ndĩ mwega. Njokie ngatho nĩ mũndũ wothe wĩ gũkũ wanaruta ci mũtikone tarĩ wĩra wa tũhũ. Kĩrĩa ũrahanda ona wakorwo na mĩaka ta yakwa ngwenda ũgethe o rĩu tene nĩgetha ũrĩe matunda mega. Ngai wa muoyo wa mũradi. Amen. Ngai wa muoyo wa mũradi. Ndirĩ ndarũgama haha njĩtagwo ngakorwo ndinaigua ciana igoka ndiũĩ kĩrĩa Ngai endaga ndigegoce njuge nĩ niĩ endaga egocithie. Ngumo no gũcicokerere Jehova harĩa njikarĩte njĩtagwo cũcũ wa Kasarani gũkũ gũtingĩaga mũndũ ũĩ kũrĩa ndaumire na thĩna ũrĩa ndarĩ naguo nĩgetha heo gĩikaro wa ciana ici. 2021 ndarĩ na thĩna ngĩũka haha ndionaga ngĩkora Ndũng'ũ ngĩmũmenera kĩũga kĩu gĩake. Ũguo rĩ ti mũndũ ũmwe mũmenaga. Twaria nake rĩ ndahũtie mũno reke njarie ma na ndikũmaka nĩ arĩa me mũrĩmo makĩigua nĩ ndahũtie mũno na maitho nĩ mambĩrĩirie kũrega kuona. Ndatinangagia tũnyeni ngĩremwo nĩ gũtinangia tũnyeni tũu niĩ ndĩ wa twana tũtatũ. Kana gakwa gagĩthĩnĩka mũno ngĩra Ndũng'ũ tũmwĩte tu andware kũrĩa gũtwaragwo andũ ndĩmwĩte kuma Saudia nĩ kwaremire na tũire kũu. Kĩrĩa ona kĩnini atũma ngurubu ĩrĩa ngoragwo nyũmba nayo ĩno ĩtingĩigana na rĩu akoragwo na mathĩna nĩ arenda gũka. Ndĩrenda kuga atĩa ndĩ kairĩtu kangĩ gatarĩ wĩra njĩragwo atĩrĩrĩ reke injarie ũmũthĩ atĩ nĩ Huduma egiragia one wĩra. Hau no bishop andeithirie kana Huduma no ĩgirie tondũ nĩ mũirĩtu mũhonoku arathi mĩaka 32 ndarĩ wĩra onaga eterwo wĩra ũkaga akerwo nĩ Huduma. Niĩ ndikĩũĩ nĩ arigagwo kũrĩa ekwambĩrĩria Huduma bado ena mwana na mwana wake form 2 athiaga na igana o mũthenya. Ndirĩ ndatambũrũkia hau nĩ ũrĩa ngenete nĩ gũkũ. Jesu nĩ mwega aromũrathima aromũtũria. Mũtirutaga wĩra wa tũhũ Ngai nĩ arĩmũrĩha. We Ngai witũ akũririkane ndũgũcoka gwĩtwo zunguka Africa ũrĩtagwo zunguka dunia. Amen. Hau Africa ũtigĩre Ndũng'ũ na ũtigĩre Franki Mathungu
Ugo Ngai amurathime. Amen. Maundu motugi. Ngai witu amurathime. Tupigie shushu makofi mazuri. Unajua sometimes wakati wanaongea wanapona. Si ni ukweli? Sasa Mr. Kimani wazunguka dunia. Nero ile tugakana kama wana gaka mari moko-ini make. Na nimeguthie cukuru na aramagurire kila kitu. Na tutawapeleka na shushu areka shopping. Atumirwo ngiri 45 na areka shopping yothe na ndirera ya rucio ni rucio kana Tuesday rucio majeterere nyumire wira tutware ciana ici thukuru nao. Amen. Na hena kairitu kange haha na arari form 4 arauma na D+ we muhotuku ici ciothe urona guku ni E ugo wewe mbele. Amen. Kwa hivyo hawa watoto wakachukuliwa na zunguka na amen. Kuna wengine dunguka unyoni ha. Kuna mwingine Susan Ostegard, a very supportive online member of this church. Alichukua Francis Mungai. Francis Mungai ni kale katoto mnaonaga nikisalimia hapa. Kako wapi? Mama yake kale kana kuanga na cerebral palsy. Na ciana iria ni mwenedi to kuhando mulete tu. Kamwana kau ni kendete. Ni muonaga kagiuka kuhoerwo Sunday school. No ginya kageithie. Na Susan Ostegard aroera mwana ucio na arari hafithi ya mwana ucio kuria athomagira special school. Mwana athomagira special school na mami wao niwe ucio ugatindikite. Kwa hivyo huyo mtoto amesomeshwa na mami wao ndariteni honemwe akariha mwana ucio eguthomera special school ginya riria Ngai akamuteithia maundu mega mekeke. Mungai, si nilikwambia utasoma? Si ndio? Unafurahi umeenda shule? Good. Kana kaune karere shukuru. This is what compassionate gospel can only do. Tuina mumemba witu, online member number 1147, aikaraga United Kingdom, nake neratuoire Gaitho Ryan Shege. Na Gaitho Ryan Shege ni mwana wa muthuri uyu. Gaitho Ryan Shege ni mwana wa muthuri uyu. Niwe uyu. Arathire skulu iko? Arathire Komothai High School. Niwe uyu. Ni wa muthuri uyu. Na mwana wa muthuri uyu, ni muthuri uyu ni founder member wa JCM. Ajirie guka turio kuria varsity. Areheirwo full year. Ni mume boss witu. Kwa hivyo huyu mzee, na mnajua tu huyu mzee ile kazi tumefanya na yeye na vile tumetembea pamoja na yeye. No huyu mtu amuhigurire official akoragwo life member wa The Lord Store. Ni agira gairio na tekugirio ni mundu na tekurio kiuria ucio nake muthuri ucio mwana wake ni ararihirwo cukuru. Ndungune atukanetie ha. Twina mushirika witu wetagwo Joe niwe waku. Joe Simon Karanja niwe ucio arathi Komothai. Gaitho Ryan Shege yako wapi? Huyo anasomeshwa na Mary Waweru. Mary Waweru ni mshirika wetu wa Sweden. Mary Waweru anasomesha Gaitho Ryan. Gaitho Ryan ni huyu. Unaenda shule gani Ryan? Kuja hapa. Unaenda shule gani? Uhuru Kenyatta. Iko wapi? Iko kwa askari. Uhuru Kenyatta. Na huyu pia na yeye Mary Waweru au mshirika from Sweden amemlipia a full year. Amen. Dama kuja. Dama Mobile Spares kaihana boni. Kabuni ya Dama na onemoete ciana igiri from Watoto Wema Children's Home. Sijui kama watoto walikuja. Wale watoto ambao ni wa Children's Home ya Watoto Wema. Sijui kama wako hapa. Watoto wawili na wamelipiwa
mwaka mzima fully paid. Hao wote wamelipiwa fully paid kutoka Watoto Wema Children's Homes. I don't know kama walikuja, maybe wali report or maybe they'll be reporting. Jana kuna mtu anaitwa Likad wa Ruiru. Likad wa Ruiru alitumia ndungu 100,000. Akasema ziongezwe. Ako wapi? Likad kuja. Come, Likad wa Ruiru ako wapi? Mahali ameketi aje. Likad. Watoto wenye wamelipiwa, mmoja anaitwa Hana Waitherero, Ruai Girls. Na tuko na Selina Changenda from Namawanga Girls Secondary School, na wote wamelipiwa school fees. Oh, Madam Wambui. Na nani ameandika hivi? Oh, M-Pesa inasoma hivyo. Madam Wambui ambaye ulitutumia 100k jana, ukasema ziwekwe katika mpango wetu wa shule. Kuja mama, come here. Huyu mama, she is an angel and you are blessed. Kuja unisalimie. Huyu mama jana na mundu kuya girisi yake igana rimwe agutumire ni tondu wa ciana citari ciake, akaigwe na murigo wa ciana ici murona haha mbere, aratutumira 100,000. Nikio turahotire kuongerera ciana ingi tucirihire mwaka mugima. Ngai ndakanareke orware, ndukana kue tene na ndukana rie thina, na mbeca ta icio raheanire Ngai akuhe nyingi o ta icio. Ona we nitugukuhoera ngihoera aya. Tuko na Lucy Becker. Lucy Becker ako Germany, na yeye amepeana pesa zote zile zinafanyia watoto wengi shopping. This is what compassion can do. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka mje hapa kwa madhabahu niwaombee nyinyi wote as you join school, na wazazi wenu kujeni hapa mbele kwa madhabahu niwaombee. Muthe wenu wikare hau, no problem. No kigogona kira kingi turaka uri ukaukite nginya iguru, na Ngai ni agukurathima, na turagwethera wheelchair ya thitima nigetha utige kuhuthaga moko utwarithagie ta gatuthi. Ni njui ni kuoneka. Hata huyo mweke tu pale karibu na mzee. Nitawaombea hapo katika jina la Yesu Kristo. Na wachungaji wetu mkaribie, ndio nikimaliza na wao muwapake wote mafuta wanapoelekea mashuleni. Maybe on their behalf, wapi huyu alikuja hapa akilia. Huyu tunajenga naye hapa, ako wapi? Kuja. Pewa microphone. Ushokie gatho on behalf ya andu aya othe. We no okire uko kiuga gabu. Agithiria kwira maithori ni mari muico. Uyu riri aronire uguo wiki ngima ndanauma guku ni urakua mahiga ni gukena. Salimia hawa watu on behalf ya hawa wazazi wote na wanafunzi, waambie asante. Bwana asifiwe. Majina yangu naitwa Valentine Cheke. Nino gucokia ngatho ni uria ngenete, ni uria twekeirwo ni kigongona giki. Ngakena muno. Weka mic karibu na mdomo. Tugakena muno ni guthomithirio ciana to ni turakinyite muico handu tutaroi tukumatwara cukuru naki. Ni tani ni ndokire guko ndina ruo ruingi muno ngoro, no nene na andu makinjira ndukamake, Ngai wa ihinda ringi eho. Ngithie kiugaga kiugo kiu manjira ndukamake, Ngai wa ihinda ringi eho. Ndoka uku Wednesday ona ndio imone guthia atia. Ni ndathiete nake cukuru Tuesday ngacokithio, ngerwo thie uke nake ena mbeca. Ngiuka ngikara haria the Lord store-ini ngira Ngai, we Ngai niwe waheire mwana uyu na niwe woyaga thoma nake tukariganirwo nenie.
noguo nĩguo Ngai ekire. Kwĩ Wednesday kĩroka gũkũ kĩroko tene mũno, gĩũka ngĩikara harĩa Ndebia akĩnjũria nĩ ũkwenda wĩra, ngĩmwĩra ĩ. Ndebia akĩnjĩra haka cuma icio rangi. Ndĩ hau ngĩhaka rangi no nderaga Ngai, we Ngai ũririkane tani nĩ mwana waheire o ũguo itarĩ kĩndũ ndakũhete, na nowe woĩ agathoma na kĩ. Tikarĩte harĩa Reverend na ndũng'ũ na nene nĩ manjĩtire makĩnjũria mũno nĩ ũratwarire cukuru, ngĩmera aca. Makĩnjũria rathikũ, ngĩmera. Makiuga mwana wakwa ekĩrwo list-inĩ ya ciana iria cigũthomithio nĩ kanitha ũyũ. Ngacokia ngatho na ngakena mũno on behalf ya andũ aya othe maratũthomithĩria ciana. Ngai witũ ndakanamũime, atũre amũrathimĩte na amũtheremagie mahinda me mothe. Ona inyuĩ acirika arĩa mũrũgamĩte na kĩgongona gĩkĩ gĩtũre kĩmwaragĩrĩria na kĩaragĩrĩria ciana cianyu. Ngai wa moyo amũrathime. Amen. Patia hata huyu analia huyu, patia aseme asante. Unajua sometimes unaweza ona watu ugeciragia matire na thina, na reke inde mwire ugathikagiriria mundu akwira ena ki ena thina. Mutheni agocwo kanitha etagwo Rose Gitau, akaniko kahĩĩ gakwa ndite thina muno na mwana wakwa, ani ngeragia kwirutanĩria biũ ugakora nĩ wacoka thĩ. Thank you muno Reverend wakwa. Ndũng'ũ, thank you so much. Ndũng'ũ, ndokire haha nĩ njokaga rĩmwe gĩbarũa, rĩngĩ gĩkaga ona korwo nĩ gũkũ kanitha, ona Ibu nĩ atũheaga kĩbarũa gũkũ na tũkamũcokeria ngatho mũno. Arĩa marũgamaga na ithuĩ ona rĩrĩa twĩ gũkũ, Ngai wa moyo amũrathime. Nĩ ndĩragĩte school fees ya gũthomithia mwana ũyũ, ndanathiĩ wiki ĩno yothe ĩrambĩrĩirie nĩ ũndũ wa kwaga school fees. Ndoka ndona Ndũng'ũ na ngina ma nĩ ngwendete mũno, ndiĩ harĩa ikarĩte, anjĩrire ndĩyũmĩrĩrie, twanahoya nake nginya mũciĩ witũ wagĩte nginya thayũ no karũgama ma. No nĩ ũndũ wa tha cia Ngai nĩ ndĩracokia ngatho, ngina ananyũmĩrĩria. Ona Ndũng'ũ thiaga kũrĩ we ngamũrĩrĩra na akathikĩrĩria na akandeithia. Thank you mũno, ndacokia ngatho. Arĩa marũgamĩte na ithuĩ, Ngai wa muoyo mũteithie na mũrathime, mũtikanage na nĩ tũrĩmũhoyagĩra mũno. Ona ciana ici citũ mũthi na mbere na gũcihoera, ciathiĩ thukuru Ngai amagitĩre na monekanĩre na mathome. Thank you Reverend wakwa, nĩ tũkwendete mũno tondũ nĩ ũtũteithagia. Twĩ haha nĩ ũndũ waku, Ngai wa muoyo ndagũteithie ndũkanage. Thank you muno, Ngai wa moyo mũrathime. Amen. Wapi widow mmoja afunge kama Mama Mary hingi. Na kuna mtoto mwingine amelipiwa na dama wa widow. Mama yake ni mgani? Kezia. Where is Kezia? Oh, Eriko. Kuna mtoto alienda shule gani? Makoyo. Na ni dama alimlipia. Kezia ako jikoni, ni widow. Kwa hivyo Mama Mary kuja hapo ufunge on behalf of widows. Mutheni agocwo kanitha. Jesu akumio. Ndĩ mũkenu nĩ kũrĩhĩrwo mwana thukuru o rĩrĩa itararĩ na kĩrĩgĩrĩro gwata kĩoneki. Niĩ ndĩ ndagũcokeria ngatho na Ngai atũre akũrathimĩte na agũtũrie na agwĩkĩre rũirigo thũ iria ikwenjagĩra marima itikana kuone. Na nĩ ndĩkũhoyagĩra ũtukũ na mũthenya nĩgetha ndũkanage mbeca cia kũrĩhĩra ciana ici woete thukuru. Ona inyuĩ mũtũnyitĩrĩire rathimo-inĩ Ngai. Amen. Unajua Mama Mary alikuja hapa na kuja kijana yake, kuna kijana wake tulichukua huko JCM TV na anafunzwa bure, na tunataka amalize huyu ni wa huyu mama, anafunzwa huko bure na ameshika, anafunzwa production na camera work na editorial na mtu mwega ni ananyita. Tunataka amalize tumwajiri huko kwa TV, ndio kile kidogo anapata ana support mama yake. Huyu ni widow wa hii kanisa. Amen. That is what
compassion can do. Na andu matige kuhuthia gospel ino ya compassion. Amen. Sijui kama mzee utaweza kusema asante, ama mama ya kijana huyu aseme asante. Wapi mama ya Mongai aseme asante. Huyu amesumbuka sana na huyu mtoto. Mwathani agoco kanitha. Mwathani agoco ringi. Ni ndiure ingiuga. Ndingĩhota gũtarĩria pastor akwa. Nĩwanyamũkĩrire na ngatho. Nĩ ndirikana akiuga wanjũririe nĩ ũkauma gũkũ. Ngĩkwĩra aca. Nĩ mwanyamũkĩrire na ngatho. Kuma harĩa ndaimĩte kanitha terĩa waimĩte. Ngai wa muoyo mũrathime nĩ kũni support. Ũrona ũrani support rĩ. Ngai amũrathime. Ndakanaimwo. Etagwo Sue Ostergaard. Ngai amũrathime na ndakanage. Niĩ ndĩ na ngatho. Ti nĩ atĩ ingiuga kanitha. Ngai amũrathime. Amen. Tumpigie makofi. Huyo ndiye mama ya huyu kijana. Na ukoona mwana toyo ti hahuthu. Mr. Njoroge can confirm. Ciana ici irĩ wĩra mũnene mũno. Reverend Mũrĩithi nĩ aranjĩra he mũndũ wĩtagwo Waweru nderwe gũkũ na nĩ a support na nĩ atũgũrĩra mabati ma 70,000. Ako wapi Waweru? Waweru ameketi wapi? Waizi ndio ule pale. Mtu mmoja asimame ahagi huyo mzee. Yo ndire na sama. Ni hage mutumia uko hagi ucio. Muiretu mutumia umwe ahagi mundu ucio. Wadada simameni hapo karibu na eni. Ginya mukurino ni eni. No murutire orathi. Ametunulia mabati ya 70. Mimi nimewaambia kwa imani tutamaliza. Nikubalieni niombee hawa watu. Roho yangu imefurahi ya kwamba the gospel of compassion is taking charge. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuina ciana 48 thini wa mathukuru maitu. Ucoke wongerere icigi cioetwo ni members. That means JCM ina ciana makiria ma 60 iria cirathoma. Amen. Riu ona igikira thirikari ehe basari ri. Na githidio nanetie kashira kega. Amen. Nataka tuwaelekezee mikono, tuwaombee. Wanapoenda shule, Mungu awaongoze. Let us pray for them. Watoto wanaweza piga magoti, wazazi wasimame. Nataka wazazi mshike hao watoto mabega tunapowaombea ili Mungu awape kibali na neema watakapoenda shuleni. Mungu wetu awe pamoja na wao. Njorogeni ukomire wĩra-inĩ. Wĩra ũyũ waku Ngai aroteithia ukahotana. Kana nĩ mathenge. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye kiongozi wetu na mwamba imara, tunakuletea watoto hawa wetu ambao umetupatia uwezo na ukutupatia moyo wa kusimama nao katika masomo yao. Mungu wetu, ulijua siku moja that this church will be here for greater days that will come. Na Ngai witũ ũgĩtũrehe haha nĩ watũrehete na gĩtũmi nĩgetha tũingĩre ithenya-inĩ rĩrĩa rĩtarĩ rĩaingĩrwo. Twĩna ciana Mwathani iria twĩoeire nĩgetha mũhothi witũ na icunjĩ citũ ikonaga wĩra wa kũruta. Ciana ici Ngai wa matu-inĩ cioetwo nĩ kanitha ũyũ na iria cioetwo nĩ ashirika a kanitha wa JCM, arĩa marĩ gũkũ na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Tũkwenda kwaria ciugo cia ũhotani igũrũ rĩa ciana ici. Ciana ici ciathiĩ thukuru nĩ ikahetũka. Ciana ici nĩ igatuĩka kĩrĩa aciari monaga meciria-inĩ mao. Ona cio nĩ igatuĩka kĩrĩa cionaga mĩtwe-inĩ yao igĩtuĩka. Ngai ndagũthaitha ndũkanaimane mbeca
ni undu wa ciana ici. Ndukanaimane otonga ni undu wa ciana ici. Ngai witu matiri haha ni tondu wa kuona, mari haha tondu mundu ni agaga na mundu agakeara. Ndaguthaitha Ngai wa matu-ini, ikira ngoro ya githomo thiini wa ngoro ya ciana ici, ciathoma ikanyitana ikaigua. Ngai ugacihetokia ona citu ciuke ma TV-ini ma bururi, ciana citu Ngai ikaumirerwo ni andu makienda kumenya maritwa mao. We are blessing them for greatness. We are blessing them for our own open destination. Teithia aciari ao, mahe irio, mahe nguo, mahe otonga ni tondu wa ciana ciao. Thengio ni undu wa investors a kanitha uyu, aria matuaire ciana ona imwe ni cia children's home. Ngai ndukana maime, matikana thinekane mawira-ini mao. Ngai witu nigetha mature mekite ciiko ciatha, ciana icio ciaturia maruki gongona-ini. That is a sign of humility. Na gukuonia Ngai hatiri undu ungicietereire tigo we. Mahe ugima mwega wa mwiri. Shaitani ndakana mone. Wona ciathie thukuru ciana citu Ngai ni igathoma na mitugo miega, ni ikarumirira kirira kiega kia Ngai o nginya riria magakura. Twina ihoya rimwe Ngai ati ni ukumamenyerera. We pray this trusting in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. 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 Mutakuja hapa wazazi. Pastor Murithi utasimama hapa, naye Pastor Ngina atasimama hapa. Hawa watu wote, watoto hawa wote na wazazi wao wale hawajapakwa mafuta watapitia hapo, mtawapaka mafuta. Amen. Unaweza vuta hapo ili wapitie hapo wote wapakwe mafuta katika jina la Yesu. Investors kujeni hapa, mimi ndio nitawapaka. Investors wale wako hapa, na huyu mama mwenye ametutumia pesa aje hapa, hao ni mimi nitapaka. Wazazi na watoto pitieni pale, wachungaji wetu. Amen. Huyu mama aliyetutumia pesa amesema Dungu umtafutie mtoto mwingine atachukua. Amen. Amesema ongeze kuja usalimie kanisa, hata kama utawaambia tu hai. Wasalimie na uambie jina na umetoka wapi. Karibu hapa. Amen. Mwathani agocwo. Amaritwa njitagwo Rikanda wa Mbui wa Ruiru. Gwitu ni Gatundu no njikaraga America. Ndirokite na ngoragwo ngithoma kanitha wa online, na ndi guku na my brother na ndi na my daughter umwe tukite nake. Nie no ngatho ingicokia ni undu uria ndiroragira Pastor Ben uria akoragwo agitungata andu, na Pastor Ben he my daughter uturaga anjiraga ukera Pastor Ben thengio muno ni tondu ni watungatire baba wao munini ukimucokia tiri-ini Peter Kuria. Yes, I remember. Yeah. Na ndiria ndirokaga muthuri ni aranjirire ndeka uguo, aroiga no tuheo mwana umwe tuthomithagie, na ngugiciria ni gukuhana uguo. Pastor Ben ni ekumenya uria ugwika. Amen. Tumpigie makofi mazuri. God bless you. Dungu, you look for a very needy case. Nigetha you will connect musejanie na bawega na umunegere a very needy child. Sasa si unaona kufungua mlango ya compassion. Gaka marathi shukuru mwe na kayo tukauga show so send bora Kegumo iko wapi? Kangari iko Kegumo. Yeah? Ukokirira aga goita maithori.
Oi, rogama tu, kuja. Dongo kuja. Dongo kuja hapo. Ndio anasema vizuri. Kuja, rogama nigukuigua. Rogama nigukuigua. Oka Frank. Rogama tiga kurira. Wigirie maithori no tiga kurira. Aya. Munengere aririre microphone okaha. Oka ndugamite. Eni okaha. Rira. Urarira na hinya. Rogama rorado aya. Rogama aya. Rogama urore aria. Aya, riu takirai unjire ukirite. Takira unjire wega uhorereire. Witagwo atia? Iga haha microphone ta witagwo atia? Caroline Nyambura. Wikaraga ku? Wikaraga Juja darasa. Atu wina ki? Na thire itawana turaga jana mwaka umwe jakai. Ena max 381. Athomire ta mwe kire monine ngamaiga mucie maganda moikirete to kuga atia ni ceciko matha 381. na muthuri wakwa ni 381. Muthuri athire ku? Muthuri athire ku? ari okuo mutungatiri atagekuita arikiri No ndathomithagia mwana. ucio no atumire tutigane tondu ugire ndegũthomithia tondu ndathomire we. Augire ndegũthomithia mwana tondu we ndarĩ athoma. Mwana waku ahetũkĩte na 381. Ndina kĩgeranio harĩ ngũre 381 athomagira ku? athomagira na gũkũ Kenswed gũkĩgĩana tũmaũndũ tũtiganĩte tondu muyao yarĩ na gũkũ maũndũ mwana wakwa akĩgerera maingĩ mũno. Rĩu niĩ ngĩkiuga gĩikare mũciĩ ndũre na mwana handũ ha mwana wakwa acabĩra kũu. Rĩu ũtũire ũhingĩire mwana? Gũgĩkanja mũtungatĩri na mũnengereire maingĩ. Rĩu ndakũrikĩũria nayo ũkanjũria nũũ ũgũteithia. Just imagine 381 marks. Ahithaga mwana neighbors matikamenye nathomithagia mwana. Na wale watu wanakuja hapa mbele msitokee hapa. Munaendaga ofisi from Monday. Are we together? Na toro ndaugire shout it. And Jesus ni ukwera uyu kana. Ni ukuya kaugake. Dungu. Oka. Uyu wa kayari. Ni amukirio. Amen. Najua sometimes mutikamutuire, si mnaelewa mtu akipata usaidizi. Barelekio tu. Barajere yeto. Amen. Ajuragia kai wako. Amen. Amen. Wacha ashukuru, si ndio? Kigogona ni kia wĩra ũyũ. Amen. Nataka investors mmoja hapa niwapake mafuta. Na nyinyi nitawapaka mafuta mkono. Ili kazi yenu mfaulu. Maitũ nona woka hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Wĩigĩtwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa mwana ũcio. You were preserved for this day. Ngai witũ aromũrathima. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Wĩra wanyu, moko manyu, mũrorathimirwo wĩra wa moko manyu. Amen. Amen. Wĩra wa moko manyu, maitũ, moko maya maku, matikanage ũhoti. In Jesus' name. Zunguka haka katoto kwa sababu wanaenda shule moja.
Dongo will organize, tutaenda nako hata haka. Sisi wanaenda shule moja, so ni sisi tutakubeba. Sawa sawa, Dongo utashughulikia haka kasichana ili kile hakana kapewe. Sawa sawa? Are we together? Utasoma. Wewe ni women rep kesho. Si ndio? Wonderful. Amen. Wow. Kanitha turaka tugithomithagia ciana. Sue Ostegard amesema hizo chuma tunanunua za 30,000 atanunua moja. Kwa hivyo Ibu uanze kuandika na nitapeana nafasi nikimaliza kuhubiri. Sawa sawa? Kila mtu angehota kuheana twake kanitha nigetha ndole matiga uikaraja. Nitapeana nafasi. Kwa hivyo Elias, Dongo, Nene, Jeroge mtayarishe kitabu. Tutaandika watu wapeane kile wanataka kupeana ili tujenge sote nyumba ya Mungu. God brought us together for this day. Amen. Kama ni mara yako ya kwanza kuabudu na sisi katika hili kanisa, pole. Hapa sisi hukata vitunguu hivyo. Na ndiye ndakanitho wikare muno utekurirwo. Kurira nikuo kumuririkanagia mufati kuiguanira tha. Kwa hivyo kama ni mara yako ya kwanza kuabudu na sisi, tafadhali simama kwa miguu yako. We appreciate you. It is your first time to be with us here. Wow. JCM, you can do better than that. You can do better than that. Ni mara yako ya kwanza kuabudu na sisi, we want to welcome you in JCM. Kama umesimama karibu na wao, umeketi, stand up and do the necessary. Wakaribishe on behalf of Reverend Ben. Amen. Amen. Leo naona baka tuko na the legend Simon Ben amesoma pamoja na sisi. Amen. Amen.